we mwega muthikiriria witu wa muthenya wa mothe, karibuni sana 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 nigetha tutuike ya guthii na mbere. Wanjiko karibu nawe nigetha tutuike ya guthii na mbere, ikikuhoya ngeithie mugithikiriria nigetha tutuike ya guthii na mbere. Mbere ya ngeithanitie Nyaga, reke tucokie ngatho. O ringi Mwathani nituoka nyari-ini ciaku muthamaki wa muoyo, tuyoka kuga ni wega Jehova ni undu wa muthenya mwega urikite gutukinyaniria. Nituoga ni wega ni undu wa kiroko kia umuthi Mwathani, nitwacokia ngatho cia mwanya baba ngumo na ugoci gucokerere ni gukorwo muthenya uyu Mwathani no gutanja twatanjire indi Mwathani warikia kugukinyaniria. Twaguthaitha twagukaira utuike wa guturekera mawihia maitu mothe maria twititie tukimena tutakumenya. Ngai witu tuike wa gutuika kiambiriria gatagati ona kirikiriro, na weka ugo baba ngumo na ugoci ni ciaku muthikiria witu guoko-ini gwaku. Ngai wakwa murathime no muonekanire muthamaki wa muoyo, na weka ugo baba ngumo na ugoci ni ciaku Ngai, na ni wega-ini waku na wa Mungu Jesu Kristo twahora twacokia ngatho. Amen. Thank you. Kigeithie muthikiriria ro nigetha tuthii na mbere. Mwega muthikiriria witu wa tabarira itu ya muthenya wa umuthi, ni ndakugeithia na wendo munene muno wa Mwathani witu Jesu Kristo. Ndakunyita ogeni na wendo munene muno, wigue wiganiire ugituthikiriria na ugitutegera matu maku, na Ngai wa muoyo akurathime. Thank you Wanjiko. Muthikiriria mwega otaguoerwo ni Wanjiko, karibu sana, na nigetha tutuike a kunyitanira nawe, na nigetha tutuike a gutwarana nawe thiini wa tabarira ino itu ya muthenya uyu wa muthi. Koguo Wanjiko imwe kwimwe twambe tuthie kuria kiroho, na nigetha tutuike a gutongorio ni kiugo kia Ngai. Reke muthikiririe tutuike kiugo gitu kia muthenya wa umuthi, na kio kiugo gitu kia muthenya wa umuthi gikuma ibuku-ini ria kiambiriria oro hau 43 nikiambiriria 43 Nyaga ni ukinyire ho kana thi na mbere. Kiambiriria 43 o hau kwambiriria 24 tuiguire kiugo kirenda gutwira muthikiriria witu. Mtu yule akawaleta wale watu nyumbani mwa Yusufu, akawapa maji, wakatawadha miguu, akawapa punda zao chakula, wakaiwekea tayari ile zawadi hata atakapokuja Yusufu adhuhuri, maana wamesikia ya kwamba watakula chakula huko. Alipokuja Yusufu nyumbani, wakamletea ile zawadi iliyokuwa mikononi mwao nyumbani mwake, wakamuinamia mpaka nchi. Akawauliza hali yao, akasema, je, baba yenu yule mzee mliye mnena hajapo akali hai? Wakasema, mtumwa wako baba yetu hajapo akali hai. Wakainama wakasujudu. Akainua macho yake akamuona Benjamini nduguye, mwana wa mama yake, akasema, huyu ndiye ndugu yenu mdogo mliye niambia habari zake? Akasema, Mungu akufadhili mwanangu. Kiugo kirenda gutwira atia muthikiriria witu, kana Nyaga kiugo kirenda gutubundithia atia? Kiumi kiu kingi ni twahutitie uhoro wa kiugo giki, uhoro wa Yusufu. Ati Yusufu akirota na arota na akira aria nyina na ithe, akimera ati ni makainamirira, ni makamuinamirira, akimahe kiroto kiao, na gutabuciri kwao makimuria atiriri, urenda gutwira ni tugakuinamirira na niwe munini witu. No ihinda ni riakinyire Nyaga, tondu riria mathire kugua Yusufu, riria macokire ria keri, ndukiuga hanirie ni mokire na makigura irio na magithie, na mathie ri haha hari ria keri nigetha macoke, tondu mathie kuria ni meriwa atiriri mathie moke na muru anyina uria munini. Na ungithoma kiugo giki ha rugongo Nyaga ri ni kiratwerethera uria mathire thabari ya mbere na magikio thiini. No matiamenyire Yusufu, no Yusufu ni amamenyire muthikiriria. Na riria Yusufu amamenyire ri, o matiamenyire Yusufu, no Yusufu ni amamenyire. Kiugo kenda gutwira atia Nyaga, ati we ona riria thu ciaku ciragukora Nyaga, we ni ukumakurana, na we ni ukumakurana Nyaga, ntondu roho wa Ngai ari thiini waku, ntondu roho wa Ngai ni aratwarana nawe ikinya gwa ikinya. Koguo we no ukurane thu ciaku, no thu yaku ndangihiuka gugukurana Nyaga.
na Jusufu ni amenyire aria nyina nitoto tungirikithania kiugo giki haria mbere ri tungitua aria nyina ni matwikire thu ya Jusufu o riria mamwikire ciiko iria mamwikire o kiugo-ini gitu gia Sadi na Jusufu ni amenyire aria nyina no aria nyina matiamumenyire na riria makinyire kiugo kia turaha mbere hahe rugongo ni maikirio thiini na magikio thiko ithatu nyaga tondu kiugo kiratwira uhoro wa matuko matatu na riria maikirio uhoro wa matuko matatu thiini ri ni acokirie akimera riu mugwika uguo ndekererie inyuothe ndigwo no umwe wanyu kiugo kiratwira atigirwo na Simon na riria atigirwo na Simon ri Simon agigituika wa gwikio thiini naya makiinuka na mainuka ri nginya riria marire ngano na igithira ri nirio macokire okuo ri nirio macokire okuo ringi magigitumwo ni ithe wao okuo ringi na makirwo korwo matigoka na Benjamin matikanacoke kuna matikona uthio wake ringi no tondu ni kwari na ng'aragu nene muno ri noke macokire okuo ringi na no igwo kiugo kiratwira ati ha rugongo nyaga undu uria wako makanire ati ona mathi kugura irio matiende irio ati mbeca ciao macokeirio o makonia-ini mao yekerirwo ikonia-ini o maria o mundu o mundu mbeca ciao koguo irio ici ri muru wa nyina ni kumahia mahei na akimatuga na akimapakira nginya irio iria makuria mari njira nyaga manyita macoka gukinya kuria ri makorire dhahabu ciao ri cire makonia-ini mao nyaga koguo irio ici ni kuheo mahei muru wa nyina ari ona tha ya thakame ya ciana ciao tondu ni amenyaga no aria nyina na ni amenyaga atiriri andu aya ri no toria Jesu hindi ria kuaga ri o erire Ngai atia amerire baba marekere tondu matiuria mareka koguo Jakubu ri ari na Ngai munene thiini wake tondu ni amarekeire tondu matiamenyaga uria mare no nginya Jusufu agiekirwo guo nigetha wendi wa Ngai ukinyanire nyaga koguo maundu mangire tugeragira na maruo maigire tugeragira nyaga nigetha wendi wa Ngai ukinyanire muthikiriria ni ugeragira maundu mari uragerera ona ni ukugerera mathina maingi nigetha wendi wa Ngai ukinyanire na nikio igwa muini wa rwimbo akiina atiriri nyaga akiuga atiriri ati wona maundu mangi magiuka tiga kuona ngoma tona Ngai tondu thiini wa kuhituka kireranio giki ri kuona maciaro makio nyaga kana ni ukuona mathina makio nyaga Wanjiku anago ngwenda kuria atiriri gitumi giki giatumire maheo irio na macokerio mbeca ciao niki na gitumi giki marero atiriri muthenya ucio ungi mugiuka ri mugoka na Benjamin na ndi muthikiririe mwega Wanjiku ngigutinia na miario hanini muthikiririe mwega ngikuru no ukoretwo hamwe na ithuĩ kiumia kile kihitukite ri Benjamin ni o atwikire wa kuhonokia mutungatiri uyu kana ndungata ino ya Ngai ni o atwikire kumwira atiriri hata tutikorage murio maitoi ni tumuike irima-ini riri ari iriku na nigetha riri Yusufu Benjamin endaga kuhonokia mundu uyu koguo Yusufu ni amisite muno kuona Benjamin wao uria wamuhonokirie tondu tigane Benjamin matiangia ona gutugura matugirwo na reke ngwire Ngai ni akuhithaga uthio tondu atiriri angikorwo Jusufu ni wari muthamaki na aria ario anyina neo mari akuru na matiahotire kumukurana niki tondu Ngai akienda kuhingia ciraniro ciake Wanjiku atumaga nduma mbere yaku niguo ona ni ukugerera maundu maritu muno nigetha Ngai akinyanire atumaga nduma na Ngai akinyanire nginya kiroto giaku Ngai akinyanire cioneki ciaku tathikirie nyaga ati haha kiugo kiande kiratwira atia ati hindi ria maikarire metha-ini Jusufu agikirirwo irio ciake kando Amisiri magikirirwo irio ciake kando nayo no magikirirwo irio no irio ciao ri ciomire metha-ini ya Jusufu no matiari na meciria ma kumenya atiriri marekwo wothe niki ati kiugo kiratwira atiriri ha rugongo anaki aya ri ni metigagira tondu monaga ta magutwarwo kwa Jusufu mathie manyitwo migwate matuo ngombo ni tondu wa mbeca iria ciacokirio makonia-ini macio nimo mari meciria omonaga mauru mbere yao no Ngai uria turaga muoyo ri mabangeirwo mawega mbere yao tathikiririo igwe nyakati kiugo kiratwira ati ha kianda ati riria maikaririo metha-ini na makihurirwo ri
rwega rwa Benjamin rwari maita mũgwanja rwari maita mũgwanja gũkĩra ciĩga cia yangi othe makirorana na makimaka no matiarĩ na ũmenyo wa gũkũrana atĩrĩrĩ kĩngĩ atũma gũthiĩ atĩa atĩ kiugo kĩratwĩra atĩrĩrĩ mũrũ wa nyina nĩambaga kũmeherera agathiĩ keheri-inĩ nyaga akarĩra tondũ arĩ o mũndũ nyaga arĩ o mũndũ ta ithuĩ nĩathiaga keheri-inĩ na akarĩra aririkana maũndũ marĩa andũ aya mamwĩkire aririkana aya nĩ ariũ a nyina na aririkana ng'aragu ĩrĩa ĩrĩ kwao Mwanjiko ona ki itũ mũthikĩrĩria mwega ĩrĩ haha andũ aya rĩrĩa ikire akona mũthamaki ũyũ rĩ na mamũinamĩrĩire makĩmũinamĩrĩra nginya magĩturumithia ũthiũ tondũ kĩroto gĩgĩkinyanĩra kĩrĩ Yusufu arotete rĩrĩa arĩ mũnini koguo ndũkanamake atĩ kĩroto gĩaku na ndũkanapuze kĩroto ana gĩaku gĩtirarĩ kania gĩgakinyanĩra ĩndĩ ĩrĩkũ as far as nĩ gĩgakinyanĩra rĩ ana gĩkorwo nĩ kũgakorwo ũrĩ mũkũrũ atĩa kana nĩ kũgakorwo wĩ mũnini atĩa bora Ngai nĩagoka na hinge kĩrĩanĩro gĩaku koguo tigai gũkua ngoro inyuĩ mũrarota iroto cianyu thaa ici tagiginyana biũ tagiginyana kamũini wa rĩmbo rĩa rauga atĩ giginyana tu ndũgakue ngoro tagiginyana atĩ Jakubu akĩrota kĩroto no ndakuire ngoro nĩarotire kĩngĩ na kĩrota kĩngĩ na nĩwe ũyũ Jakubu wa Bibilia atĩ akĩrota kĩa mbere makĩmũinamĩrĩra akĩrota gĩa kerĩ na akĩrota gĩa gatatũ ndakuire ngoro imagine Wanjiku nĩanyitire mũraika kinya makĩanjia kuuga atĩrĩrĩ atĩ ũyũ nĩ Ngai wa iroto nĩkĩ tondũ Ngai no nginya fulfill the dreams citũ o mũthenya ona gĩkĩ kĩarega kũhinga Ngai akoragĩra kĩngĩ mũthikĩrĩrie mwega nĩkĩo twaigire atĩrĩrĩ angĩkorwo na hau thutha nĩ ũkoretwo ũgĩtũrũmĩrĩra tũkiuga atĩrĩrĩ kĩroto gĩaku warota kĩa mbere rĩ na ndũnataũkĩrwo nĩkĩo rĩngĩ rĩ koma na wĩre Ngai atĩrĩrĩ fulfillment yani tanguũrĩrie nĩwendaga kũnjĩra atĩa Ngai wakwa tiga gũteng'era kwĩ Wanjiku atĩ tondũ nĩ ndarota ũtukũ ngĩteng'era kwĩ Wanjiku turie maru na wĩre ũrie Ngai atĩrĩrĩ nĩwendaga kũnjĩra atĩa tondũ tiga nĩ kwa Yusufu oragia Ngai nĩ atĩ arenda kũmwĩra ndangĩhotaga gũthiĩ gũtaũra iroto ciake nĩguo na itingĩakinyanĩire mũthikĩrĩrie mwega tiga nĩ rekei mwĩre Ngai kĩrĩa bangĩte no nginya ngĩkinyanĩria na gũtirĩ mũndũ ũngĩbangũra na gũtirĩ mũndũ ũngĩbangũra atĩ mũini wa rwĩmbo rĩna akauga atĩrĩrĩ mũrango ũrĩa mũhinge nĩ Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩũhinga mũrango ũrĩa ũhingũrĩtwo nĩ Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩũhinga mũthikĩrĩria wa ũmũthĩ Ngai angĩroka kũhingũrĩra mĩrango yaku tondũ mĩrango ĩrĩa ĩhingũrĩtwo nĩ Ngai gũtirĩ ona mũndũ ũngĩũhinga ona thũ ĩngĩrũgama ndĩngĩũhinga mwerekeri witũ kĩroto gĩaku rĩ Ngai nĩarogũkinyanĩra Ngai angĩrogĩkinyanĩria na ndũkauge nĩ rũciũ na ndũkoige atĩ nĩ mũcerere Ngai nĩaroka kũhingia ana kana nĩ mĩaka 40 nĩguo Ngai nĩegũkũiga thayũ kinya rĩrĩa ũkona kĩrĩa ũrotete mũthikĩrĩrie mwega koguo mwerekeri witũ na athikĩrĩria aitũ mũthenya ũmũthĩ ũrĩa tũngĩmũhoya ta Benjamin ũrĩa tũmanĩirwo nĩ mũrũ wa nyina nĩgetha ona ũrĩa kerĩ nĩ ũndũ wa kũmũhonokia rĩ onawe rĩ arĩa makũrigicĩirie arĩa makwendagĩra wega rĩ reke makona ũnene waku Ngai ũrĩa ũgakorwo ũrĩ igũrũ rĩaku tondũ no nginya Ngai agare witness ya kuga atĩrĩrĩ ti-itherũ ũyũ nĩ mũrũ wa maitũ tondũ Benjamin ũngĩthoma wega hau mbere rĩ Benjamin ana matuĩka kuma kũrĩa Wanjiku na nĩwe nyaga ũngĩthoma kiugo gĩkĩ rĩ hau kĩandanda nyaga rĩ kiugo gĩkĩ ũngĩthoma hau kĩandanda rĩ makinyire handũ nginyagia rĩu akĩmetia haha rĩrĩa mokire na Benjamin rĩ nĩrĩo macokire magĩkĩrĩrwo gĩkombe gĩa thahabu ona nĩ hũngwenda irio-inĩ nyaga nĩgetha macoke merwo atĩrĩrĩ thiĩi mũrehe thoguo wanyu tondũ nĩendaga kũmona marĩ othe nĩendaga kũmona marĩ othe wendi wa Ngai nĩgetha ũkinyanĩre na makinyanĩrio na tũyũrie atĩrĩrĩ Wanjiku mũrũ wa nyũkwa ũrĩa mũkũrũ rĩ mũrũ wa nyũkwa ũrĩa mũkũrũ kũrĩ ũcio ũngĩ rĩ how comes mũtiramenya mũndũ ũyũ kuma thikũ icio ciothe tũraikara nawe mũthikĩrĩrie mwega kana mwerekeri witũ atĩ twĩ nawe mĩaka 40 na kinya atĩ ndũramenya Wanjiku ndũramenya atĩ ũyũ nĩ mũrũ wa maitũ ũcio rĩ ndũngĩmenya no tondũ Ngai no nginya angĩakinyanĩirie rĩ no nginya angĩendire kũhitha ũthiũ wa Yusufu kũrĩa mũrũ wa nyina nĩgetha matikamũkũrane na ihenya
koguo iroto citu muthikiriria mwega ni roka gwika atia ukinyanira ini no nginya tutuike na muthikiriria ucio kioririkane kiroto githina muno nyaga muno kiroto githina ni to ungithoma wega ibuku riu ria Yusufu tathoma kuma 37 ye kiroto githina nyaga mwiri athome kuma 37 ye uthie kinya kiambiririe 44 wigue nukumenya kiroto githina ni umenye maria Yusufu agererete hau hothe na nigetha umenye atiriri tiwe wa mbere kurota Yusufu ari ho na ni akinyanirio koguo Wanjiku witu no ndomathaa reke to ni twareria kiugo na ni twegua agutuika ati no akinya kiroto gitu giuke gikinyanire ona kana ko tukwenjero irima iku Wanjiku no tuguka gwika atia ukinyaniria koguo marekeri witu ni nigetha tutengere pechio ingi Wanjiku dio kana we ko mundu kwenda ko kaithia gatagata-ini ungi mugeithia mundu binafsi geithie andu eri atatu geithie muheshimiwa witu Mofaya ucio muthuri ndiriganagirwo niwe njoke geithie customer ciakwa ciothe iria cinguragira na geithie aria othe tucirikaga nao geithie aria maitu na aria maitu haria hothe maruma na njoke geithie mabina babu haria mari na muigwe muiganirite nani reke ngeithanie kanitha-ini wa gwitu kuria thomaga riria ndainuka gicagi gwa Karuiro kuria house muratuika kugeithika muno na Ngai wa moyo atuike wa kumurathima na ukimwiraga atiriri muthenya witu ri uri o hakuhi na nio turoka kuhingia iroto citu iria Ngai akinya abangite mbere itu koguo muthikiririe mwega muthenya umothe tabariro ino yangi ya social ni twaria kiroho twoka riu